Minista wa mĩgũnda Farida Karonei nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru kwehereria mũingĩ marĩhi ma mĩgũnda nĩguo mahote kwĩgwatĩra marũa ma mĩgũnda yao na macoke kũmĩonjorithia. Hiyo mambo ya rate inasumbua wananchi kwa sababu akifika hapa ndiye anajua kuna pesa anatakiwa kulipa. Na kwa sababu tumekubali kutoa charges, pia nyinyi mkubali tusaidiane. Wale wana shida kidogo kidogo na mwenye amekuuzia shamba, elewaneni ili tusiwe tunatatua mashida kidogo kidogo. Mweri mũthiru Karonei nĩ arugũririe mũbango ũrĩa ũratanywo kũnina kana kũnyihanyihia ngucanio cia mĩgũnda mwena ũyũ wa Naivasha, no mĩhang'o-inĩ ĩyo minista nĩ arutĩte notithi kũrĩ arĩa megwatĩire mĩgũnda ya mũingĩ hamwe na gwaka ndĩrĩ-inĩ itũũra-inĩ rĩa Kayole mwena ũyũ wa Naivasha kũmĩeherera nĩguo ĩcokerio thirikari. So tutasaidiana, tutapenya penya ili tutengeneze barabara, tutengeze sewage na kila mtu akuwe na title yake. Gũkinyagia rĩu aikari 5,000 a Naivasha nĩ manyitĩte itemi mũbango-inĩ ũyũ na minista augĩte harĩ na ũhotekeku wa ihinda kuongererwo nĩguo gũtikae kũgĩa mũndũ ũkũhingĩrĩrio nja. Mheshimiwa hapa ameomba kama inawezekana to extend hii period. Naona watu mko wengi na hatuwezi kuwafungia nje, manake kila mtu mmoja tunafungia nje, hiyo ni title deed tumefungia nje, si ndio? Mũmbunge wa itũũra rĩrĩ nĩorĩtie arĩa matarekereirie marũa ma mĩgũnda thutha wa kũmĩendia gwĩka ũguo nĩguo arĩa mamĩgũrire mahote kũmĩkũria na metheme na ngucanio iria ingiumĩra cia mĩgũnda. Lakini tumesikizana hano, hujanipa title, tumemalizia hiyo hafla kweli? Lazima nikikuzia shamba niweze kukutafutia title. Kiumia gĩthiru, gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui nĩaheire aikari matanyihĩire 7,000 a Naivasha taitũ cia mĩgũnda yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.